Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo atũmire oke gũkũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Ngoro ya Jesu nĩ njega mũno, ĩiyũirwo nĩ wendo, meciria maitũ nĩamoĩ mothe kũu matu-inĩ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Riitho rĩa Jesu rĩ kũndũ guothe, narĩo rĩthecaga ngoro citũ, rĩkona meciria ona mehia. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Mũgambo wa Jesu nĩ mwega mũno, na nĩ mũhoreri, tũthikĩrĩrie tũigue ũmũthĩ, tũtuĩke atheru. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Nĩ twathĩke nĩ mũgambo wake ũgũtwĩta rĩu, tũkahurũke wendo-inĩ ũcio. Ni mwega wa Jesu, nĩ mwega mwega ma ni ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Amen. Nĩ rwĩmbo rwa bata mũno. Amen. Twaroina rũcinĩ nĩguo rauga wendo wa Jesu nĩ mwega mũno. Amen. Ũkĩra wa gũkũ thĩ. Nĩguo atĩ nĩguo atũmire oke gũkũ biũ atũhonokie. Amen. Okire nĩ ũndũ wa wendo. Nĩguo tondũ koguo tũkoragwo kiugo wendo. Nĩguo tũtingĩahonokirio, tũtingĩonekete, tũngĩtũraga twĩ ngombo. Nĩguo Kora ciĩkauga atĩ nĩ wendo mwega ma na ndũgũrĩkaga. Nĩguo atĩ coka na ihenya mũno we mũndũ mũnogu. Nĩguo kũrĩ wendo ũcio. Coka na ihenya, coka rĩu nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ arĩ kuo, nĩ kuma umĩte wendo-inĩ ũcio. Agĩthiĩ akĩona maũndũ maritũ ma kũmũnyarira, makĩmũhũndũra. Rĩu nake rĩu Mwathani aramwĩra coka rĩu kũrĩ wendo ũyũ, tondũ noguo ũngĩkũhonokia. Kĩbungo gĩa kerĩ kiuga atĩ ngoro ya Jesu nĩ njega mũno. Nĩguo ya Jesu ti collaboration ya ngoro yake, atĩ ĩiyũirwo nĩ wendo na meciria maitũ mothe nginya kũu matu-inĩ. Na rĩo ritho rĩake rĩ kũndũ guothe, na rĩthecaga ngoro yaku nginya meciria. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona hihi toriganĩire, rĩkorwo rĩgĩkuona. Naguo mũgambo wake nĩ mũhoreri. Rĩu nĩguo tũrakĩrwo tũthikĩrĩrie na tũũigue, nĩgetha tũtuĩke andũ atheru. Amen. Na twathĩke nĩ tondũ wa mũgambo ũcio. Tondũ ona ũngĩũigua na wage kũwathĩkĩra rĩ, ithe ndũrakĩona ũraruta wĩra wa bure. Ũkũruta wĩra wa tũhũ. Wona warĩkia gwathĩka nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio, nawe ũhurũke wendo-inĩ ũcio mwega wa Mwathani. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Gũkũ kĩndũ kĩa mbere twambaga kũgathĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ, na ndagayana ũgooci na mũndũ wa thĩ, na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga Ngai ũcio wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Atĩ Ngai ici ingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikiritwo nĩ tũhũ. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũshare, ũgatũraikĩra, ũgatũsubscribe-ĩra. Ngai witũ akũrathime.
na ota mutugo kana ota kawaida tondu tucokie ngatho muno ni undu wa thimu iria ikoretwo ikihurwo ni undu wa mutungatiri Paulo. Amen. Ni tugiga gukorwo na Paulo tukiuga Paulo ni ariukaga na rita rĩa mbere rĩa introduction na ni no ndi muthethurite kamwira okia heane uhoro tondu nima ni ari na uhoro thiini wake. Amen. Na ndirakuririkania wega ati Paulo atungataga haria between Risabu na Githurai gatagati hau Kawosh mwena wa 44 andikio tuheanaga namba ya Paulo ungienda gu communicate na Paulo no gikorwo wikaraga area icio undira Paulo thimu mukagwatanagira hau ngwataniro ya mwathani Jesu niguo Paulo akugeithie wona arikia gukugeithia niguo aturi umuthi aturehera ki niguo na Ngai witu ni akumurathima. Amen. Karibu sana Paul. Asante sana. Eni. Thank you muno. Uigwe mucie. Niguo. Eni. Thank you so much. Yes. Nigwenda mbere nene nyambe ngithie mwiroreri wa nikio kiigaga tondu ni wikaga undu wa bata muno tondu utangiriho orona ithu no turigagwo tungikiaragiria koguo ni tukenaga muno mahinda maria uratwirorera na mahinda maria uraikara ugikaga to follow up ukaigwa kiugo kia Ngai tondu wira wa ma otoguo twambiririe kwirwo kiugo kia Ngai nikio gitumite ithu tugieho na wendo ucio wa Ngai watumire arute muruwe Jesu Kristo niguo utumite tuoneke na tuthoma kiugo kia Ngai thiini wa Johana 1 o hau 1 kauga atiriri indo ciothe iria tuonaga na maitho na kindu giothe ki muhuro wa riwa giothe kigiteho ni undu wa kiugo kia Ngai koguo gutangire wendo ucio wa Jesu ni uhoro wa ma ni ati tutingionekete koguo ni ngugutia muno we mwiroreri wa nikio kiigaga na ngenere muno mitambo ino ya nikio kiigara tondu ni tumite orona ni ngoro ndi haha nyonekane bururi witu wothe thi yothe ngiena uhoro ucio wa kumiriria andu na kumahe kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo na ni undu ucio rucini rwa muthi ni ngukenaga muno mahinda maria ndireharagiria uhoro wa guka haha nigetha twaranirie nawe mwiroreri wa nikio kiigaga nigetha twaranirie uhoro wa gutwarana na Ngai uhoro wa mundu gutwarana na Ngai tondu hatire undu orona umwe mundu wothe umbitwo ni Ngai na mundu wothe wi muhuro wa riwa angihota gwika atagite ho na atagite na uhoro ucio wa kumenya ni Ngai utumite we mwene agieho niguo koguo uhoro uria ndenda twaranirie na inyue eroreri itu ndenda twaranirie uhoro wa gutwarana na Ngai na mundu ugwitwo Kamburi Ngwire uhoro wa gutwarana na Ngai ni uhoro wa goro muno na ni tuwi wega o tore tuthomaga kiugo-ini kia Ngai andu ingi tuthomaga history yao nginya mandiko-ini andu aria marikiririe rugendo wega ni aria magire no uhoro ucio wa gukiriria gutwarana na Ngai nginya ndeka ya muthia tondu gutwarana na Ngai ni kuri umithio gutwarana na Ngai ni kuri maciaro guciaraga gutwarana na Ngai hatire hindi ukahotwo bara-ini gutwarana na Ngai ona riria wi thina-ini ni ugiaga na hinya ukumagiriria ugakwira arauka wiyumiririe gie na hinya ni tondu ndi hamwe nawe na ni ngukena muno tondu ndira tuthome kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria 12 kiambiriria 12 nikio kiugo kiria ndenda twambiririe nakio nigetha tuthome uhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Abrahamu kana Abrahamu tuigue wega uhoro wake wa gwitikia gwake kwihoka Ngai nigetha tuigue uria matwarania na Ngai tukinyio hau muhari wa 9 kiambiriria 12 wambiriria muhari wa 1 irauga atiriri na riri Jehova akira Abrahamu atiri ukira uthame bururi uyu utuire niguo uume kuri andu aya ukiume nyumba-ini ya thoguo niguo uthie ukinye bururi uria ngakuonia. Amen. Igire kauga atiriri na nie ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene na ni ngakurathima. Amen. Na ndume ritwa riaku rigie igweta. Amen. Nawe urogatuika murathimithania niguo ithatu kauga atiriri na riri andu aria mari kurathimaga niguo acio ni ndiri marathimaga niguo na ningi mundu uria ungikuruma ucio ni ndiri mu turagia na ndiru nayo mihiriga yothe ya thi niguo ikarathimwo ni undu waku. Amen. Yes Riu ri
kiugo kia Ngai ni kiega muno na Ngai witu ni mwihokeku muno tondu niwe urera mundu gwitwo Abrahamu akamwira atiriri ukira uthame ume bururi uyu utuire nigetha ugie na uhoro ucio wa guthie bururi uria nie mwene ngukuhe Mwathani arogocwo amen na riria ndireciiragia uhoro wa gutwarana na Ngai ri ni ndirakinyire hinde ndirona wa mbere mundu gwitwo Kamburi uhoro wa gutwarana na Ngai ni uhoro wa goro muno ni tondu ungika ngerekano urori uhoro wa mundu na mundu na utue uria mundu tondu ni hari mundu utuaga mundu muna ni murata wake wa hakuhi na mundu gwitwo Abrahamu agire na horoci wa gutua Ngai murata wake wa hakuhi na murata wake wa gite kia mbere na ni undu ucio ri Ngai ni aramumirira na akamwariria ni tondu riria mwagia na horoci wa kugia ndugu no tue mundu murata waku wa hakuhi mahinda maingi mundu ucio arigia na horoci wa gukumirira na njira ya mugambo na njira ya kioneki na njira ya kiroto tondu wa mbere ni utuite mundu ucio ni murata waku kana ni utuite mundu ucio ni muritwaranaga nake koguo gutua ni muritwaranaga na mundu nyambe njike guthathaura kiugo gutwarana njugi atiriri uhoro wa gutwarana nigetha utuike ni uritwaranaga na mundu fulani no nginya wambe utue mundu ucio ni murata waku wa hakuhi Mwathani arogocwo na watua mundu murata waku wa hakuhi tondu mundu gwitwo Abrahamu kiria kiratuma Ngai amumirire kana amwaririe amwire ni arabatarania guthama aume bururi ucio wake kana bururi ucio atuire ni tondu number 1 ni hagite gukuhaniriria gwake na Ngai ni hagite mundu gutua Ngai ni murata wake na nikio Ngai aramwariria akamwira Abrahamu ukira ume thiini wa bururi uyu utuire na nie ukiuma nyumba-ini ya thoguo ume nyumba-ini ya thoguo uthie ukinye bururi uria ngukuonia nie ngukuonia ni tondu ni atuite Ngai murata we wa hakuhi very true na kiria giatuma kana kiria kiratumire ndicirie gukwariria we mwiroreri wa nikio kiigaga ngwire witikire kana njari uhoro wa gutwarana na Ngai ni tondu ni hari na maundu maingi muno matumaga turihaniririe na Ngai na Ngai nake agaikara haraihu na ithui ni tondu ringi maundu maria maturigicagiria ni tumatuaga kana tukamegwatira na maundu mamwe Ngai witu ni arenda tutigane namo nigetha tugie na uhoro ucio wa kuigua mugambo wa Jesu twambiririo na rwimbo hau tuga atiriri ni twathike ni mugambo wa Ngai niguo ni muhoreri mugambo wa Ngai ni muhoreri mundu gwitwo Abrahamu riria aririo ni Ngai ntugikuikũrũka na hau kienda tuthomere muhari wa 4 riria aiguire mugambo wa Ngai ndomirie ngoro aca agire no horo ucio wa kuigua irauga atiriri nake Abrahamu agigithie o ta uria erirwo ni Jehova ningi Loti agithie nake na Abrahamu ari wa miaka 75 hindi iyo athamire kuu Harani ithano ikauga atiriri ningi Abrahamu agithie na Sarai niguo mutumia wake na Loti muriu wa muru wa nyina niguo na indo ciao ciothe niguo iria marimite kuu ona andu aria megirire nao o kuu Harani niguo magithama kuu niguo mathie bururi wa Kanani nao magikinya bururi ucio wa Kanani thengio muno yes ngoda gukwira atiriri mwiroreri uhoro wa gutwarana na mundu no nginya ukorwo wi mundu uratia mundu ucio muratwarana nake mundu gwitwo Abrahamu erwo ni Ngai aume bururi wao ndatindire akienda gwitanga kana akienda kwiyuria ciuria nguthia atia gwika atia arahukire akigia na horo ucio wa kuoya utonga wake indo ciake ciothe na akioya nginya ngombo ciake iria ciari mucini wake na akigia na horo ucio wa kuoya ikinya nigetha akinyukanirie na Ngai uria Ngai aramwatha riu ri
mwiroreri wa nikio kiigaga hena undu umwe ndirenda wambe unyite uhoro wa gutwarana na mundu kana uhoro wa gutwarana na Ngai ni urabatara na mbemu ukorwo wi mundu urathikira mugambo ucio wa Ngai ukorwo wi mundu uraigua nigetha waigua woe ikinya na woe ikinya hau neho maundu mangi mothe ma maciaro ma gwitikira gutwarana na Ngai magia na uhoro ucio wa kuma thutha tondu mundu gwitwa Abraham riria erirwo ni Ngai aume bururi uria agite na uhoro ucio wa gutura ndagire na uhoro ucio wa kwenda kumenya atiriri nguma na njira iriku nowe oire ikinya na ndeyuririe kiuria ona kiriku tondu gwitanga gwito mwirori wa nikio kiigaga niko gutumaga twage gutwarana wega na Ngai tondu tuigwa mugambo wa Ngai nitugiaga na maundu mangi ma kuyuria riu nie kuria nguthie guikara atia kuria nguthie ndigia na uhoro ucio wa gutungatirwo nia acha Mwathani Ngai arogocwo mwirori wa nikio kiigaga hena undu umwe turabatarania twike na kiria kingituma mugie ndogo njega na Ngai ni gwitikira gwathika gwathikira mugambo wa Ngai twero twathika ni mugambo wa Ngai Ngai egutwarana na ithui twakinye muhari wa ithano na ndirenda tuike ikuruke hau ndirenda tukinyie hau kenda hau neho ndirenda twambe tukinyie kenda riu twakinye ithathatu neho turi riu tu ithathatu irauga atiriri nake Abrahamu agituikaniria bururi ucio agikinya handu hetagwo Shekemu niguo o mutiini uria wetagwo mugandi wa more na hindi iyo ni ruruka ruria rwa Kanani rwatuire bururi ucio niguo nake Jehova akiumirira Abrahamu akimwira atiri bururi uyu niguo ngahe mbeu yaku niguo nake Abrahamu akihandira Jehova ihiga ria kigongona hau owe ucio wa mumirire inyanya kauga atiriri niguo agicoka agithama hau agithie kirima-ini kiu mwena uria riua riarathagira wa Betheli niguo akiamba hema yake Betheli akiamba hema yake Betheli gukamugia mwena uria riua riathwagira niguo nakuo Ai gukamugia mwena uria riua riarathagira niguo hau naho agiakira Jehova kigongona niguo agithathaia Jehova akimugwetaga ritwa kende kauga atiriri ningi Abrahamu agicoka agithiathia erekeire guthini thengio muno amen mwirori wa nikio kiigaga uhoro wa gutwarana na Ngai ni kurabatarania mundu ukwihotora wega na mundu ugutua matua mega mate gutwarana na Ngai ugutwarana nake ni arithia agikuonagia makinya maria urirumagirira Mwathani Ngai arogocwo na ni undu ucio nikio rona mundu gwitwo Abrahamu ekuma thiini wa haria agite no horo ucio wa gukinyio twero muthini wa muhari wa ithathatu agikinya mugandi-ini uria mwamure wa more handu haria hatheru thiini wa Shekemu hindi iyo ruruka rwa Akanani ruruka rwa Akanani niruo rwaturaga bururi ucio Mwathani Ngai arogocwo Mwathani akimumirira akimwira atiriri bururi uyu niguo nguhe njiarwa ciaku nigetha nake Abrahamu agiakira Mwathani ucio wa mumirire kigongona hau mumirira maria urithiaga ukionaga ni maritumaga oro nawe wakinyukia ikinya wathikira mugambo wa Ngai Ngai gutwara ikinya rina ukagia no horo ucio nawe wa kuigwa kwenda kuruta igongona nigetha wakire Ngai waku kigongona nigetha ukaririkanagwo ni njiarwa ciaku nacio njiarwa icio ni ikaririkanagia njiarwa na njiarwa o uria matuko meguthii magite ni tondu wa kuigwa mugambo wa Ngai riu njamba imwe ngugweta mundu wetagwo Enoko mundu gwetwo Enoko agire no horo ucio wa kurathimwo ni Ngai na nginya riria gwakinyire ihinda riake ria gukua Ngai we mwene akimuoya akimwambatia iguru undu uria watwikire kiriga ni tondu ni agite no horo ucio wa gutwarana na Ngai wega miaka iria yothe aturite miaka 800 Mwathani Ngai arogocwo na andu ana uga bere
nĩ matũrire mĩaka mĩingĩ mũndũ gwĩtwo Kambũri nĩ tondũ nĩ maiguaga mũgambo wa Ngai matukũ-inĩ maya tũrĩ kĩrĩa kĩragiria Ngai witũ atũraihĩrĩrie na agĩgũtwarana hamwe na ithuĩ tondũ nĩ tũraikara haraihu nake na tũkaga kũigua uge wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Gũtuĩka matukũ maya tũrĩ hihi nĩ kũrĩ mĩgambo mĩingĩ ĩrarĩria andũ na hihi andũ makahana ta maratukanĩrwo no nĩ ngwenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ugaga na ndũguũkagwo. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania wewe mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga nĩ wĩikare wega na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo mũgambo wa Ngai, ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũikara ũtegereirie Ngai waku matũ na we mwene wĩikare wĩyamũrĩire Ngai nĩgetha rĩrĩa Ngai arĩkwarĩria ũkorwo ũrĩhota gũkũrana mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Bwana na asifiwe. Rĩu niĩ ndoka gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai witũ eho na ũhoro wa Ngai nĩ wa ma atĩ Ngai witũ nĩ harĩrie gũtwarana nawe angĩkorwo nawe nĩ ũgwĩtegereria harĩ Ngai na wĩnyihie mũno rungu rwa Ngai nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũigua uge wake. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũhĩngĩcaga nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũrigicaga no ũhoro wa ma na kĩhoto nĩ atĩ we waikara Ngai-inĩ umage makinya make thutha nĩ ũrĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtwarana na Ngai nake ndagagũtiga rĩrĩa watonya thĩna-inĩ Ngai ũcio arĩgũtũmagĩra araika ake nĩgetha moke magũthare na ihenya makwambararie na igũrũ rĩa mathĩna mau ũragerera. Yes. Mwathani Ngai arogocwo. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga moritũ mau ũragerera challenges cia mawĩra challenges cia mũtũrĩre Ngai witũ eho na agakwĩra atĩrĩrĩ ũrabatarania o ũthame wĩtĩkire gũthama ũkombo-inĩ ũcio ũtũraga thĩinĩ waguo wakwaga kũrũmĩrĩra Ngai wakwaga kũrũmĩrĩra makinya ma Ngai wakwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Mũgambo wa Ngai nĩ mwega nĩ mũhoreri. Wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũkuoya o ikinya wĩtĩkie Ngai no mume thutha tondũ mũndũ gwĩtwo Aburahamu kĩrĩa gĩatũmire agĩe na ũhoro ũcio wa kuoya makinya maya mothe number 1 nĩ tondũ nĩ ambĩte agetĩkia Ngai akamwĩtĩkia ategũthanganĩria agetĩkia Ngai atekũhũgũka. Mwathani Ngai arogocwo. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga gwĩtĩkia Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai nĩ ũrabatara wambe ũmwĩtĩkie we mwene wĩtĩkie kiugo gĩake wĩtĩkie kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkie atĩ Jesũ nĩ arutirwo mũrũwe nĩgetha oke akũhonokie mũtwaranage hamwe nake makinya-inĩ maku mathĩna-inĩ maku ũmũtuage mũrata wa hakuhĩ nĩgetha agakuoyaga rĩrĩa wabatara ũteithio wake na Ngai witũ nĩ ũrĩmuonaga. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana atukuze sana. Kũu mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga hatirĩ maũndũ maingĩ marabatarania haha harabatarania o wĩhoke Ngai wĩtĩkie Ngai wĩtĩkire gũtwaranaga nake no mũtwe mũrata waku wa hakuhĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ aingĩ mũndũ gwĩtwo Kambũri maragĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩra ikeno-inĩ cia gũkũ thĩ nĩ tondũ nĩ maraihanĩrĩirie na Ngai na mũndũ aragĩa na ũhoro ũcio wa kũririkana kiugo kĩa Ngai kana aragĩa na ũhoro ũcio wa kũririkana Ngai rĩrĩa atonya hatĩka-inĩ. No ũguo tiguo kũrabatarania thaa ici ũrahota kũthikĩrĩria we no kaigua kiugo kĩa Ngai ũrabatarania kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio wĩtĩkie kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkie kiugo kĩa Ngai gĩgũkũre ũkombo-inĩ gĩgũkũre mathĩna-inĩ gĩgũkũre mĩrimũ-inĩ gĩgũkũre ũritũ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna ũhoti na hatirĩ ũndũ ũrona ũmwe wanarema Ngai na andũ arĩa othe matũrĩte mehokete Ngai nĩ acio tũrathoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai matũrire mĩaka mĩingĩ tondũ rĩrĩa maiguire mũgambo wa Ngai matigire na ũhoro ũcio wa kũmia ngoro rĩrĩa maiguire mũgambo wa Ngai matigire na ũhoro ũcio wa gũtarania tondũ mũndũ gwĩtwo Aburahamu rĩrĩa erirwo nĩ Ngai okĩre rĩu aume bũrũri-inĩ ũrĩa atũraga athiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro agĩre na ũhoro ũcio wa kwarahũka agĩkua indo ciake ciothe agĩkua mũtumia wake agĩkua ngombo ciake na agĩkua ũtonga wake wothe nĩgetha athiĩ ageterere Ngai na athiĩ agĩthikagĩria mũgambo wa Ngai. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga ũndũ ũrĩa ũrabatarania rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wĩhoke Ngai wĩigue mũgambo wa Ngai na ũrĩa Ngai witũ egũkwĩra wĩke ndũkagĩe na ũhoro ũcio wa gũthanganĩria oya ikinya rĩa wĩtĩkio na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkinyũkia na ũthiĩ harĩa Ngai egũgũtwara ũthiĩ ũhorere ho ũmweterere tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga we nĩ egũka gũkũrora
nigetha kwambararirie makinya maku mothe muturire waku wothe au gwete moko-ine make nigetha atwaranage hamwe nawe. Amen. Bwana atukuze sana. Kugo mwirori wa nikio kiigaga ni njokire ha rucini rwa muthi nigetha ngiena horo ucio wa gukumiriria urito-ine waku mathina-ine maku Ngai eho ne hamwe nawe. Amen. Kamburi reke ngwire ona we tiga ni kwihoka Ngai tutingikinyite ha tukinyite no ni tondu Ngai witu ni atwaririe na agikwira oe ikinya ria witikio Kamburi undu uria waturite wiriririe ngoro-ini yaku nigetha uke haha uhingure mitambo eno nigetha ugie na horo ucio wa kumiriria ugie na horo ucio wa gwikira hinya ugie na horo ucio wa guteithia ngoro cia ingi iria ihinyiririkite citari na kundu cingiurira no ni tondu wa mitambo ya nikio kiigaga mundu wothe oka haha akagia na horo ucio wa guthikiria kiugo kia Ngai na akagia na horo ucio wa guthikiriria mataro agathikira mataro maria egutarwo namo agakinyukia akahota guthie rugendo agathie ikinya riu ringi ni horo wa ucio ni horo wa bata muno na ni horo mwega muno tondu orona nie mundu ugwitwo Kamburi gitumi kiria gitumite nginya hau nginyite ni tondu riria Ngai andeithirie uhoro wa kwambiriria injiri hari itura ria Zimmerman ni ndiagire na horo ucio wa kwira kana ndore na thutha ndoire ikinya ria witikio ni tondu ni ndehokire Ngai ati ndakinyukia uria Ngai anjathite hau hange Ngai no we guka na ni horo wa manginyagia hau nginyite ni nyonete Ngai agika maundu ma kugegania ni Ngai na ni egwika niguo na ndekite nima ari hangenia muno ni riri ati ifikiru ni riega muno niguo ati uthie ukinye bururi uria ngakuonia niguo no thikiririe u ni mundu me ndugu evio muno ti murata ni ndugu nuranyita arata ni mamenanaga ni horo wa arata mekaga atiriri mamenanaga na mundu akauga ure ni twari ndugu niguo na arata ni mageranaga ngero no ndugu andu me ndugu mangimenana nginya ni guikaragwo thi gukariririo uniranyita tondu ndugu ino ndingikua ni horo wa ma andu me ndugu matimenanaga tene na tene andu me ndugu ni urathikiriria ni metanaga maruga-ini niguo mao magongona-ini makwendia ciana urendia ciana ciaku ngauga muthuri ugwitwo Paulu ni ugakorwo akiaria ithenya niguo ni uranyita ria mwiritu wakwa acio ni andu me ndugu ni uranyita ati hindi ria maundu makwa marekwo wi front line niguo ni uranyita na ndukariganwo ndina muru wa maitu niguo ni urathikiriria no ni riu ha hena ndugu Ngai erire Ibrahimu atiriri uthie ukinye haria ngukuonia niguo uguo ti ati uthie we ati ugure gaburoti ka 50 by 100 ni haria ngukua na onoguo noguo Ngai ekaga thaa ici niguo ndukae kuhenio ni mundu ni horo wa ma hau ikaraga na kiria gigiaku niguo ni kumagara waumagarire mecira maku makirwo ukira umagara hau urahunjia thaa ici niguo ni haria Ngai akuonetie niguo tondu haturaga ho no mbere-ini ndurari ho niguo thitiguo hau Ibrahimu Abrahamu erirwo athie akinye haria akonio ri haturaga oho no ndahathiite niguo no riu nionio thitiguo hindi iria urathire hau uratungata hau uri thaa ici niguo hindi igua Ngai ombire thi na iguru na thikũ 6 ya mũgwanja ukihuruka hau hari amangu thio niguo uranyita hari oho na Ngai agakuoya agagutwara ho niguo tondu ukuonetie andu aingi ri ni mathiete kwionia haria maraikara niguo spiritually no na ki mwiri we ugathie ukeonia ti Ngai ukuonetie uikare hau ni horo wa ma na nikio urathie ukona atiriri ago ni kiroho ri ugakoraga atiriri mara uthomaga kanitha uyu no wathama mara no wathi kanitha ungi no wathama mara we wira waku ni kuhurithania andu nyumba-ini ya Ngai we no utumaga andu maume kanitha no thikiriria tondu tikunio wonirio hau niwe wetwarire ki mwiri naguo urathi ukagura buroti yendeirio andu igana yendeirio andu atano tondu niwe wionetie niguo tikuonio wone
na ni nĩ ngatũma thĩinĩ waku kume rũrĩrĩ rũnene nĩguo na nĩ ngakũrathima nĩ ngakũrathima ĩyo rĩ ti tafadhali aca ĩyo nĩ compulsory na nĩ ngakũrathima nĩguo na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩo igweta nawe nĩ ũgatuĩka mũrathimithania watwarwo harĩa nĩgetha ũrathimage andũ nĩguo harĩa Zimmerman nĩguo ndũnatwarwo hau nĩgetha ũrumage andũ ndũnatwarwo hau nĩgetha ũragage andũ ngoro tondũ we nĩ kuonio onio harĩa ũgũthiĩ wacoka watuo mũrathimithania na rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgĩa igweta akĩrĩ maandĩko marauga nĩguo ithe twĩkauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ andũ arĩa marĩ kũrathimaga acio nĩ ndĩrĩ marathimaga nĩguo wathikĩrĩria rĩu nĩ kwanja kũgĩa na mĩkana na haha nĩ hekuonekana nginya gĩkuũ ndũrathikĩrĩria na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩ ndĩrĩ mũtũragia na ndirũ nĩguo nĩ kaba ũkue tondũ gatũrio na ndirũ nĩguo ndirũ nĩ njũru mũno hatakĩrĩ wega ũngĩona ndirũ nĩ njũru ũgũtũra no hatirĩ wega ũkona ndirũ nĩ snooks nĩwathikĩrĩria nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku nĩguo reke ngwĩre kaũndũ kamwe na ndĩrakũrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ Paũlũ nona hau ũrathire kũheana ũhoro ũcio mwega wa Mwathani Jesũ na hau ũikaraga rĩu harĩa ũikaraga we na bamĩrĩ yaku na ciana ciaku tigana na andũ acio tigana nao nĩguo akĩrĩ maandĩko marauga nĩguo mũndũ ndũgakũruma ngamũtũragia na ndirũ nĩguo tũtige nake ndũreke mari nĩguo atĩ ũmuonaga nakũ no mathĩna rĩu arathire kũigithia kanitha hau athikĩrĩrio nĩa nĩguo athikĩrĩria nĩ ateithĩtie andũ ao nĩ ndirũ Ngai witũ ndahana mũndũ no athikĩrĩria nĩ ndirũ maremathĩra no athikĩrĩria rĩu rĩ maragũkĩrĩra na maandĩko marauga atĩrĩrĩ mĩhĩrĩga yothe nĩguo ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku nĩ ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ mũthĩni aca mũndũ ũcio ti mũthĩni nĩ gĩtonga kĩnene mũndũ ũratũma angĩkorwo mũndũ ũcio onirio harĩa gũikara na mĩaka 75 wewe na mĩaka igana menini mũno ndenda ũĩke mathabu mau angĩkorwo Ibrahim onirio harĩa gũikara ena mĩaka 75 we ũrenda wonio harĩa gũikara wĩna mĩaka igana na ndikinyĩtie nginya nuthu ya mĩaka ĩrĩa nake Abrahamu agĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova ningĩ Loti agĩthiĩ nake na Abrahamu arĩ wa mĩaka 75 ningĩ Abrahamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na indo ciao ciothe iria marĩmĩte kũu ona andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kanani nao magĩkinya bũrũri ũcio wa Kanani tathikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũmwe thĩna ũrĩa wĩna andũ mũndũ onio harĩa arĩikaraga athiage wiki nĩguo ndarĩ mũndũ akuaga ndaririkanaga atĩrĩrĩ kwĩna andũ agĩrĩirwo nĩ gũkua athiĩ nao ĩko Ibrahimu athire wiki mena mũka nĩ aronia mũndũ ũcio nĩ mũndũ selfish nĩ mũndũ wa wũiru andũ arĩa twĩna otha ici angorwo nĩ matũra marĩa tũikaraga ũkoraga we ndũngĩgunĩra nginya ngui ngai nginya mwana akĩhĩtũka ndũngĩmwĩteithĩria no thikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo mawĩra na kũrĩa ũrutaga we no wandĩkithanie mawĩra ndũngĩandĩkithia anake itũra rĩanyu aca we wĩra waku nĩ kũnina we ũhana ndio terebe kuna magũrũ ũkamagĩra rũru ndũrathikĩrĩria no rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ oire Sarai mũtumia wake ciana cia mũrũ wa nyina ngombo ciake nĩũranyita agĩthiĩ nao onĩũranyita tondũ angĩamatigire hau tondũ handũ harĩa onio nĩ Ngai ndangĩkuonia handũ hena thĩna no nginya angĩathire marĩa indo icio na andũ arĩkũ na andũ arĩa akuire andũ arĩa tũkoretwo twĩna otha ici mekaga tũmaũndũ twao me wiki nginya makanitha-inĩ toguo Ngai arakũheire handũ hau reke tũharie ũhoro waho mũno ũkore we wathiĩ hau kwĩyenda ũrathikĩrĩria ũkorwo we wathiĩ hau kwaga gũtindanĩrĩra na ngoro iria mocu
nä å rathikiriria ukorwo we uriganirwo atiriri wonirio handu hau no ndu wonirio nigetha uikarage wi wiki wonirio nigetha andu aria meitura riu moke marianire nawe kiria wonirio ni Ngai tondu Ngai ndangikuhe indo nduru ciri guthukagira nda ciri tumaga meciria maku mathuke akuheaga indo njega iria muririaga na andu aria angi na nikio Ibrahimu erwo okire athie ndatigire nginya andu aria mari nao mundu gwitwo Ibrahimu ri rugano rwake ni rukoragwo rwina chama muno na rwe open muno tondu mundu gwitwo Ibrahimu onake we mwene ndari maundu mathiri na nikio urona atiriri riria ariro nikio kia Ngai erwo ukira uthie ndanetikira gukira na undu ucio we wiki ati ecekehie aumi uguo athie no ni agia na horo ucio wa gukua indo iria ciothe cimukoni na indo iria ciothe ci hakuhi nake nigetha aumagare nake thutha wa kumagara ri kio kia Ngai agikorwo ki open muno tondu kiugaga maundu maria mundu uyu wa Ngai eyoneire maundu manene muno na akigwatira irathimo nyingi muno na hau ni twathomerwo wega twerwo atiriri nigetha atuike murathimani arathimanage na riu mundu gutuo murathimani mundu ucio akoragwo mundu uhana mundu muirigire muno ni hatire uruo no mongikora mundu ucio ona ni mundu wina rank ya iguru ni mundu rarathima ni mundu wina kirathimo kinene muno kia Ngai we mwene ni mundu mwamure wa Ngai mundu wa kurathima na sori ni gugutinia ri ucio nginya no kia kwire no ge mburi cia Ngai arocirathima niguo cianjie guciaraga mahatha niguo ng'ombe cia Ngai arocirathima ciugo cia kanua tu mugundo uyu waku Ngai arourathima ungithoma namba 7 rauga atiriri nake Jehova akiumirire Abraham akimwira atiri bururi uyu niguo ngahe mbeo yaku niguo nurigwa mundu uyu ngajara riu Ngai niuma he Abraham mwenyewe riu mbeo-ini yake niguo ranyita ni ndu iria mundu mena Ngai niguo hara twarire horo wa gutwarana niguo nirathikiriria gutwarana na mundu ri mutwaranaga na mundu kumenya mundu ri ni gutwarana nake niguo na warikia gutwarana na mundu ucio ri ni kuri riri ni kuri arata riri ni kuri ndugu ya riri haro wina 20 tajikiria 20 no karenga gathi mu nyanyitha no ni kuri thimu ya riri haro ngwendaga kwira atiriri ngwendaga uhe 20 ndainukire hwai ndirakora nyumba ihinge na ndirai na mbi yani no nginya wambe ugane tondu uria ni urata no ndogo ni riri haro kajikiria 20 hau ona hatire karugano nathikiriria mundu uyu ri araririkana nginya na mbeo yake niguo nathikiriria Ngai ndagitigira mundu uyu haha acha na mundu ni agire na branches nyambe ngure kaundu kamwe nigetha umenye hara ni ukuge na branches nathikiriria arathimu na mbeo yake ri niguo nake Ibrahimu kana Abraham akihandira Jehova kigongona niguo hau nathikiriria agicoka agithama hau riu ni anjia kuge na branches niguo riu ni mundu wina indo anjia kuge indo niguo nathikiriria ni tore ugikonaga buroti haha ukonaga buroti kuria Memburi ukonaga buroti kuria Githurai nathikiriria agicoka agithama agithie kirima-ini ki mwena uria ungi riwa rirathagira nathikiriria na agicoka akigea na branch ingi agithie nginya mwena uria ungi nathikiriria Bethieli ukamugia mwena niguo uria riwa rithwagira na kuo Ai ukamugia mwena kuria riwa miena yothe irathimo cia Ngai citoranite nawe nathikiriria nake ni tondu wa maundu maria mothe Ngai amwikite kuma kiambiriria akimenya riu haha ni tit for tat Ngai hana mundu Paulo ndingikuheaga ngiri niguo na we nduheaga hatire gutingiotekeka ungiona ngikuhe ngiri ni uheaga niguo no athikiriria no nginya hakorwo he kaundu tutwaranaga nawe kega na Ibrahimu tondu akuhe uguo ni Ngai agiakira Ngai kigongona tondu wa mahinda na mathaa andu ni makire Ngai kigongona niguo na igongona ni cia mithemba mingi Ngai ndagigwika maundu macio mothe uguo wothe akuigite niguo agakuhe ciana agatuma ukorwo wina ugima wa mwiri
ukiraga ugathio muthenya ugacoka mucii we maundu maria wonete na kuria Ngai akurutite wathondeka ni kawaida akira Ngai kigongona na kigongona to nginya uthio gore mugunda wake nyumba ya ngorofa hau mikire mutharaba uge ni kanitha o mundu ni uria metaino na Ngai wake gutiri kindu kiega ta gwika wega wikitwo wega angikorwo ni urera mundu ni thengio ri ona Ngai ndumwire ni thengio guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga twariri uhoro wa kugia ndugu na Ngai no uhoro wa gutwarana na Ngai uguo noguo mundu na mundu matwaranaga ungimenya mundu mutiri ndugu tia gutinda ugite mathaa maku gutiri handu tondu Ibrahimu matumire ndugu na Kariuki yanga na ndungu na Njoroge matumire ndugu na Ngai nuko ni mundu ucio ndari na shuguri na andu tondu andu nio makuninaga andu nio makuraga ngoro tuma ndugu na Ngai tia gutinda ugitica-ticio ni andu ati mundu ni akomenire ndakwaragiria ni undu wa differences citari na gitumi tuma ndugu na Ngai nawe ndungituma ndugu na Ngai mutari uhusiano nake tondu ndungikienana na muici ungienana na muici mukuraganirio hamwe ona uria muhonoku ungienana na mumaraya haria akanyitirwo akihura umaraya ni akorio makona u tukoragwo na mukuri nungi witagwo Paulo ungiendana na muragani hinde muragani ucio arethwo maroraganite hwai na we ndurariho no ukanyitwo Ngai atumire ndugu na Ibrahimu kana Ibrahimu atumire ndugu na Ngai ni tondu ari mundu mwega na ari muthuri mwega na ni hokete Ngai muno Ngai ya thuri o mari ndugu na Ngai muno nginya maranagiria na Ngai hakwa igwe ati ukira ni kwagia mararia wiku riu ri ndenda ukire we uthi haria ngukua ndenda uthi na kuria mwena wa na kuria Gikuyu na kuria Ngong Road ndi na kaika ngukuhe hau ni ranyita ndenda wambirore conversation iyo ndo Biblia ni endetaga maundu ndugecirie ukira no nginya akorwo mwathani Ngai ni aciarire kuu ta wiki imwe murayeka undu ndireciria niguo ndireciria ume haha arwa ndirenda ume na andu aya ni ngumenya rekethi ndicirie ni ngumenya haria ngukuonia ndirona mundu maturite na murata wake wina indo akamenya ni ngumuhe kiheo niguo agakimurani ukagora rucio office wagethie office niguo we ona we innocent muno ai kuna riu Paulo ndeciria atiriri ndeciria muthame hau no ni ngukuonia haria muguthie niguo wanyita riu ndenda wambirore Ibrahimu Ngai akimira riu we ndenda uthame haha no ni ngukuonia uthi haria ngukua niguo ndirona uhoro ithie kienyurirwo handu nuranyita ni uhoro mwega nake mundu ucio agitua nginya handu hau kigongona nake heo nginya miene ingi uguo ungituma ndugu na Ngai no nginya egukuonia handu hega niguo ona mundu runa ni twehere Ngai ni riu mundu ucio muceraga nake no wicirie wega uhoro wa no ucio muceraga nake niguo ni muhunjia mitugo yake miaririo yake ni kuraga oragaga kana ni kuhonia honagia ni andu oragaga ngoro kanitha yo thomaga ri maumirira mayo andu acio maikaranagia atia ni mari bara ku ni ndugu iriku iyo uthiaga kuthikiriria uhoro kana uthiaga guthikiriria bara niguo no nginya umenye ni acio makurigiceirie tondu wamenya andu aria makurigiceirie ni uguthama hau wonio handu haria hega reke ngwire undu umwe Kamburi uhoro wa gutwarana na mundu o toguo watariria ni wega mundu ecirie mundu uria maratwarana nake no na kio kia Ngai gikoragwo ki open muno tondu mundu uria mungihota gutwarana nake nginyagia ndaika nginyagia ithiriro ria mahinda maku no Ngai wiki tondu Ngai nowe utakagia na uhoro ucio wa gucoka na thutha wa ikinya o riothe riria mugutwarana nake tondu mundu gwitwo Ibrahimu thutha wa gukorwo ihinda riu riothe ni matwarana na Ngai mari ndugu agakorwo ni etikitie muno uhoro wa Ngai na agakorwo gutiri mundu ungiamuhire undu ungi umurute njira-ini ya Ngai mundu agacoka agatua
ati mwihoko wake wothe no teithio wake wothe ari wonaga hari Ngai kugoro nawe mwirori wa nikio kiigaga ni urabatarania no awe witirie muno uhoro wa mundu uri otuite niwe munata waku wakui na undu uria kuri nginyagia umuthi uyu mundu uria utuaga mundu wa thi mwihoko wake kiona kionge Ngai kio Kenya gitikiugaga mundu ucio ni murume mundu ucio ni murume kugo mundu uria ungihota kwihoka ti muciari ti muru wa nyokwa ti ukana u mundu uria ungihota kwihoka na agie na horo ucio wa gutura atwaranite hamwe nawe no Ngai wiki tondu niwe wina uhoti wothe wa gukwambararia na iguru wa gukuruta handu ha gutware haria hangi na otaguo uga mbuzi murata wa mundu kana matwaranite na mundu mendugu oka waga kwira ate muro ithe itu kumagia muthenya wa muthi ndironire ngurathimire gakari gaka nigetha gagutwarage haria hothe watua guthie mauru ugithie injiri ugithie mawira-ini maku iyo niyo ndugu ya ma riu koguo mundu uria ugie na horo ucio wa gutua munata waku wakuhe mutwarane nake na ndagakuru na ndukamunogia no Ngai wiki mwirori wa nikio kiigaga tuma ndugu njega na Ngai twarana na Ngai maundu-ini maku mothe egutwika uteithio waku na atwike utonga waku munene wikore hatire kindu uriagaga tondu wina Ngai wina indo ciothe na ucio ni horo mwega muno mundu ugwitwo Kamburi tondu andu aria othe manatua Ngai mwihoko wao Ngai ndamatiganagĩria na hingo ciothe gutire kindu magaga Ngai akoragwo ari hinya wao uteithio wao na agatwara nao ciugo icio nĩ njega nĩguo cia muthenya wa umuthi na Mwathani arogocwo na njĩra nene muno amen ndakena muno Paulo nĩ ũndũ wa gũka nĩguo Paulo Ngai akũrathime amen Ngai agwĩke maũndũ mega amen ũngĩhagĩra irio riko rĩ nĩguo nĩ gwetererwo cietagĩrĩrwo ihie wanyita nĩguo na nĩ cikaragio nĩgetha itigagĩcure nĩguo ona ũgĩtũnganĩrie ngũ tiguo nĩguo wona ciahĩa rĩ cigateng'ũrwo cikagaywo cikarĩo nĩguo na tondũ cirateng'ũrwo rĩ nĩ ciĩkĩragwo cumbĩ ũtarĩ mũrũrũ ũgakĩrugĩra andũ wega nĩgetha rĩrĩ uiguike wi murigi mwega ndakwira guna ni tondu wa riri ni tondu wa wira ucio Ngai arakuheire wa kwambiriria kuhunjia kana kigongona kiu Ngai arenda gukwamurira icio ni irio rahagirire riko reke cihie o kahora kahora no menyiri ni cia mithemba mingi ni kuri uheagwo kamucere kahia na ndagika 10 kuri uheagwo gatumbi ona ni ukaringaga uguo no anyita na ni kuri uheagwo githeri ya bebe nyumu niguo ujire gikahiari nyona nyita na we nduri mundu wa kuheoka mucere niguo aca riu ureke tuirio twaku tuhie wega kahora niguo tunganie ngukahora tukarorie cumbi tugekire maguta maingi mairia andu ngoro ndugekire gitunguru excess firifiri tigana nayo ciana itire ya firifiri niguo nurathikiriria ucoke irio ciahia magaire kahora niguo tondu wa gutuma ndugu na Ngai na ni uguthi kundu kunene muno Paulo utenda mbali kabisa Ngai ndarehaga wega na uru na Ngai ndari wiciri he maandiko maugaga atiriri Ngai ndangigutiga niyo mutigaga niguo na Ngai ndangikumena niwo mumenaga niguo hau kenda haugaga atiriri na ndangikuigirira kigenyo ono ateumena na kuu oke agirire kigenyo macio ni maheni uguo Paulo ni uguthi kunene Ngai witu akurathime muno na muririkane gu support Paulo na njira iria mundu Ngai angimuteithia nayo na ihinda ria kinya ni agwika maundu manene hau Paulo aratungata ni tukumwira niguo o kahora namba ya Paulo ni 0701 nitugo 99 34 90 tamigwete namba yakwa mwirori wa nikio kiigaga ni 0701 99 34 90 iyo ni namba ya Paulo niguo na no wega kuhurira Paulo thimu twina aciari ingi muno mena ciana ta ici niguo mutumia warikana maituguo ni nyukwa niguo muthuri warikana thoguo ni thoguo no tuhurire Paulo eta mwana witu reke hurire Paulo ndimumiririe ndita nyina ndita ithe no hurire Paulo eta muru wa nyukwa uria munini
mwire Paul kinyira hau agorwo na igana ria kutumira Paul athia gure gakabu karia gakuhotherwo niguo agorwo na igana ria kutumira Paul athia gure mucumari wa gucuria thaa ya kanitha niguo ni tu support Paul na njira nene niguo na ngirikia ni ngwenda gu conclude uhoro wa andu aria maragia mugaru na maundu maria mundu arambiriria niguo na angi ni andu agima na andu aria maragia maundu maria mundu arambiriria ti andu aria matakui niguo ni andu aria makui muno ndakwirire thu ciaku ti thu ciaku aca ni thu cia mamu wanyu na baba wanyu niguo tondu aciari itu manjirie kuhurwo twinda-ini ciao ni tukuona iguciara ki ni tukuona waciarwo no athikiriria ni tukuona uria iguthie kwitania hanini uguo uthie njera ni ndakwirire gwatire mwana ni uranyita thu ciaku ni thu cia muciari waku niguo ni urathikiriria niguo na riu tha ici ungiakurugama kidete ni gukorwo ukihitiria muciari uyu muno ni uranyita ndakwirire atiriri tani uricema rimwe tondu ndangikwira mukuru uricema rimwe ona riria wiki muthia atari kuo utuku uigua uria riraga agikuhoera na mahoyagira na raini ona mwiko mwingiri ariraga agumage mamira ucoke riu thu ingi na hau ri yuke anjie gukuhura na ndiramenya na haria ni tu supportanei niguo wi muciari support mwana uria ungi we Paul ni muru wa maitu uria munini niguo na ndakurire undu wothe gukorwo ugika uria Ngai egutuhotithia uguo niguo tugwika na ndakusupport brother karibu sana ndashukuru na njira nene kindu kiria ngwenda wike ri ugukaga haha ukaheana uhoro ucio mwega niguo Ngai agakena niguo ndungitura handu hamwe ndungitura uheanaga uhoro wa Ngai Paul ukauma utheri niguo na thiku ici tita tene aca baba ri mahunjagia makaheo muoyo niguo matiahunjagia maheo ngari na migunda omendaga muoyo riu ithuĩ turenda ngari migunda na muoyo ithuĩ generation ino turi uguo riu we umenye ukuheo makari uheo migunda ucoke ukaheo muoyo roigua riu umenye riu kio giaku nikio gikudetermine na kuhunjia ma ndukae kuhunjia uria gutari uhunjie gospel ya Mwathani Jesu na Ngai witu ni agukurathima Ngai witu ni agututeithia 070199 3490 niyo namba ya mutungatiri Paul niguo 0723023684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathime amen asanteni thank you